Ino niyo mbica itungirie ahuri biacara thoko-ini ino kiroko kia umuthi thutha wa ibanda na matuka mao kumomorerwo utuku wa gukia umuthi ni mwene kandarathi uria uraka barabara ya Western Bypass. Nimamenereirie mwene kandarathi uyu makiuga matirahetwo notithi ya kumomorerwo ona kana kanya ga gwitikirio marute indo ciao. Ibanda ici ihorirwo utuku wa kuma thaa 10 na rekora ni maratuheta notithi matwira tukatweheria ibanda ici ciothe no gutiri undu maratwirire tariu tutingihotire kuma tondu menye kwena kafio tondu tariu no ngihorire mwenza kwa thimu na horire ciothe tutingihotire kuma tondu okuma ningi utungane na thigari ningi wambiririe kuhurio ngoria atiriri kura yakwa niwe gutura injaithagia. Mathiete na mbere na kuga mwene kandarathi uyu arahuthirire kanya ka murimu ugwati wa COVID-19 thutha wa ahuri biacara ya gwathwo mahinge thoko kwa ihinda ria mweri umwe makiuga mareretwo ni dawa ya COVID-19 irahuhiririo. Turero twaheo mweri mugima tuthie mucie ni undu wa corona na riu thaa ici marokire maratuhuria ibanda thaa ici twina ciana ni cingatitwo cukuru cigucoka second term ni tukomboraga nyumba marandio matukureire maitho tumarihe nyumba mwatuthinia piu ona tungirairwo notice tweherie mbao na ni twambikite ithu tutingira kweheria mbao na thaa ici ni mwatutuma mucie riu turoria atiriri corona yatuhinyiria theni piu ona ngimerite nguragwo nyumba iriko. Ona thiteji ya ukui wa matatu guku Wangige mateta no maya makiuga ni magirahetwo notithi. Kurokire tatwerwo andu a thoko ri mathitha cukuru ya Wangige tondire ciana kana matwarwo andu urarua tondire ciana na andu a matatu ri mero ukaitu mutharekere kiwanja giki na uku kana kuira ya bara-ini nginya ihinda rina nona na tuvangwo na riu tutikoreha banking mweri uyu na tutikoreha thoko mweri uyu nginya riu agatuka atwire atiri twamuvanga hana turenda mubango ni uyu. Uhoro wa nagikinya hau makorie thirikari ya kaunti no kuingirira na kumateithiriria uria magirihwo hathara iria maratara riu kuona thoko ino niyo mararutaga uboco wao wa oro muthenya. Wangeonyesha hawa watu wote pahali utaenda ama pahali utaweka mali yako kuliko unaamka asubuhi mnaanza kuchapwa na polisi. Mimi nimechapwa. Tondu muza ina ri atoka twerereria gibanda giaku weheria nduka yaku tondu riu ukirora ri kwina mundu wina nduka ina makiria ma 400,000 niguo kwina mundu wina thara nduka ya 400,000 egutwara kuna mundu ucio ringi ni roni arwarete ekuriha naki riu turenda ithuĩ tuke twirwo atiriri ngarama ino tukurihwo nu. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.